Ningatho muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthingi wa ruriri na ikereka ringi ria gukorwo tukihe mwihoko na mugeni witu ni arikitie gukinya etagwo Peris Mbuthia. Peris Mbuthia ni mumuonaga haha muno agioka kumwira mohoro megie gothi na ni muiritu uhana wa miaka 18 no ena miaka ikiritie 40 na ungimuona akoragwo hana riwa no riu ri ni ari karugendo na karugendo kau tondu turi acerere tugukambia na ihenya na nigetha tukorwo tugikinyirira haria tugukinyirira muthi no twage gukorwo tukioya thimu nigetha tumenye rugendo ruu ruothe na hihi ni tukwihokania guka ringi. Peris ndigakiarie muno kohana atia ni kwega fiu oro waku ni mwega muno mwaka mweru hi ni twirigaine tene ai no mwaka ucio no urio sawa de safiu ni wathire ku launch ifuku ni ndirathite Canada ku launch ifuku ndirari oso na interview na BBC ya UK so ru ndikire Kenya we Kenya because you there international we thank God ni guy no weciragia ni ugathie uthie BBC kana kundu kuu gwa gwike interview nene uguo asa na ru nikio nyandikite tondu waumite ku tondu ni ndikaire tugaciarirwo handu hetagwo Ngenia Laikipia County mena na nyuki mwiso wa reri ugiciarwo ni mami na baba uriku ni mami na baba itu etagwo Githinji na mami itu etagwo Pauline Githinji mwari itonga twari baba witu ri hingo ya like tuge hingo ya etagwo atia Moi President Moi my dad was in politics then area yo ni ali so involved na politics koguo maica makwa ndi munini ri nginya ndi kindu miaka 10 uguo ri mari maica mega nyumba njega irio njega ngari gutwarwo cukuru kwa cukuru no na maundu mau no hagithii uguo no menya politics uri igithiaga ri ni ageragia gucaria giti mbeca ciothe ni ageretie gwetha giti giturwa ageka campaign mbeca handu ndi uria gwathire biacara-ini cigithira kindu kingi ndiraririkana ni tugitahwo mugitahwo indo ciothe citu cigithie kumania na hau wangecire ugakuona thina umenyerete maica mega wi wa miaka 10 ndowe ndoi thina niki na ruri ona atigana na hau ndu niki andu ni mamenya uhoro wanyu wathi cukuru ri uramenyerete kurekio na ngari urathi maguru nona ciana iringi ciragwiciragia we wa iguru riu ni cianjia kuona handu kanyaga gukuhinyiriria yari undu muritu na higuo niguo ndajirie kuhoya as a very young kid ngianjia kuona maica ni macenjia na I could not wait weterera kuma thina-ini ucio ngicenjia cukuru haria riu ndathiaga ni tondu ngithaitha ciaria kwa muno manjenjie cukuru nigetha ngie na arata matanjui matoi maica makwa nyanjiririe ringi na magitikira no haria ndacenjirio cukuru ri ni handu ndokiraga rucini 5 nigetha hote walk ta 10 miles na ndirathira githaka-ini kundu tweragwo ni gukorwo na ngari ni uranyona umite gukuo ni ngari ugigithie na riu kwanja kuruga nginya na ngo tondu ndiraririkana nginya riko mami arutire wira muno na gusafe nigetha ngure rira twari so excited riria kuirwo nginya tutahuthirite riu ni gukira rucini wakie mwaki wa ngo ni urona uhiuhie mai utware bafu ni iria ciari cianja hingo iyo thengio ngairu mami itu ni nginya ni tuhotete gwaka nyumba handu hari horiu na maundu ngai agiuka tucenjerie muturire neke ngori atiriri hindi yo baba wanyu akuire ugaruruku ucio na njira ihana atia na mami wanyu wonire makigerera thina-ini uhana atia munene tondu kuma hau ri mami itu ni acokire akirwara muno na agituika admitted guku Nairobi thibitari riu ni reke ngwire ona haria mwihoko wakwa ndanjiririe kuhoera ngai kumwira baba ndeithia umenye uri kuhingurira njira ni hingo iyo mami akoma thibitari ri ndari high school hingo ndathi form 1 ngigwa baba itu nyinukite makiaria na murata ake akiuga atiriri ni mbeca cia thibitari cingihite ndiuria ngwika kuriha o hau uguo aunti yakwa sister mami itu ikaraga UK ri agikorwo ni oka akiriha biru iyo kuma hau ngira ngai ngirikia cukuru nie kuria ngwenda guthii uhingurire njira ya guthii ogikwandu mathia mahaica ndege makona mbeca ri niguo ngwenda uri itoe ni ati kwaica ndege ti mbeca ni karugano kariho we tondu kuma hau ru ngenja kuhoya ngai ni ngwenda baba uhingurire njira ni una ngirikia cukuru ri baba akinjira ndwarwo college ndamwiraga mbeca icio ngiandwara nacio ri ndihira tigiti thie ndakinya kuria ri ni ngumenya uria ngwithomithia na ni moguo niguo gwathire ni athikiririe na kiheira thimo icio
no ndakinya UK ngerealize maica ri ti uria ndeciritie wakicikuma hau ni kwanja kuruta wira wa guthambia ndathambagia rumu cia mikawa mukawa wetagwo Metropole Hotel in London. It's a 5-star hotel. Ndathambagia rumu ngĩcikumutha nginya ngĩgĩa na mbeca cia kwanjia course. Ngĩcamania na mũrata oku nĩ ũgũcamania na andũ mũrata Mũkenya wanjĩrire atĩrĩrĩ na no wanjie course ĩno ngĩmũra ya ndoka gwĩka nursing no wanjie part time wanjĩrĩrie gwĩka auxiliary ũthiĩ ũguo haicĩte rĩu ngĩanjia gũsave mbeca nginya cikĩigana cia kũrĩha cukuru ngĩanjĩrĩria kothi. Rĩu maica makĩhana ta makwagagira tondũ rĩu nĩ ndona hena mwĩhoko wa gũcenjia. Hĩndĩ ĩyo watiga baba wanyu magĩka atĩa na mami wanyu? Rĩu hingo ĩyo mami nĩanjĩrĩirie rĩu hau nĩahonete we ũguo rĩu no kũrĩma arĩmaga hingo ĩyo. Baba itũ nake rĩu nĩarĩ na biacara cia matatũ rĩu agĩtuĩka rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa rĩu araruta. Hĩndĩ ĩyo rĩmwe ciana cigana? Hingo ndwarĩ niĩ na brother ingĩ igĩrĩ na sister ingĩ igĩrĩ no hingo ĩyo twarĩ ga-sister kau kanini gatiaciarĩtwo koguo twarĩana. Mwarĩana. Hĩndĩ ĩyo wamatigĩra gũkũ nao makĩng'ang'ana? Na hingo ĩyo also brother yakwa ũcio mũnini nĩarĩkagia also form 4 so arĩ due gũthiĩ university. Ũguo ndathiĩ kũrĩa rĩ nona nĩ ndendaga gũteithia mami also kumateithĩrĩria nigetha matware mwana university no maina arĩ mũgĩ mũno nĩahĩtũkire wega mũno koguo akĩheo kĩrĩa ndanida kũrĩha cukuru. Nĩ mũthenya wa kairĩtu nĩ kahinda karĩkũ wanagĩa mũno karitũ ta mũirĩtu? Rĩu ngwanjia hana nĩguo me maingĩ. Ambĩrĩria na karĩa koru biũ. Rĩu kwanza no nyende kũhe kairĩtu karĩa kagĩte mwĩhoko thaa ici. Rĩu niĩ ndathiĩ UK rĩ nĩ ndagĩire no na ndatwarwo gũthoma arabu ndĩ wa mĩaka 21 rĩ ndacemania na mũthuri wakwa na nĩ ndagĩa nda ndirĩkĩtie cukuru. Na nona nyumire nigetha thiĩ aciari akwa nĩ na ndĩmateithie also nĩ mehinyanĩrĩirie kĩrĩa gĩothe menakĩo mandware cukuru na nĩ ndagĩa nda na ndirĩkĩtie cukuru. Na no nĩ mekũgĩa tondũ rĩu nĩ hĩndĩ mararĩkirie cukuru na nĩ matithie marathiĩ university na me mũciĩ thĩu maikarĩte kũ? Handũ hau harĩ haritũ ngĩanjia kũigua ngĩanjia kũ lose hope ngĩanjia kuga atĩrĩrĩ kaĩ niĩ ndaciaka baita ngĩaciarirwo rĩu nĩ ndaciarirwo ngĩonio maica mega magĩthira ningĩ marehinyanĩrĩria nĩgetha manginyie haha ningĩ ndakinya haha ningĩ this happen rĩu nĩ atĩa ngĩanjia kuona ngĩanjia kũ lose hope ngĩanjia kuona mwanake mũgũcemania kũu ũkĩhata? Tũgũcemania kũguo ũrĩa mũndũ acemanagia na arata nĩ ũthiaga ũkanjia kũmenya andũ akuma kwanyu. Rĩu kwarĩ party yekĩtwo handũ ngĩgĩthiĩ na arata tũgĩcemania nake arĩ nĩ mwanake wa kuma gũkũ wa kuma Rungai. Rĩu hau nake ũkĩte gũthiĩ cukuru rĩu hau ũguo 1 2 3 kidogo na excitement ya gũkorwo nĩ umĩte mũciĩ ndũrĩ na aciari no akĩmenya ka freedom kau tondũ mami arĩ Mũkristo so she was very strict. Rĩu ndĩna ka freedom no bado ndarĩ na auntie yakwa wakoragwo UK watũhete ndakomborete nyumba gwake. Rĩu no imagine nĩ wagĩa nda nĩ othe rĩu nĩ marakara ũkwanjia kũ agĩũkaga thogotho ĩrĩho na auntie yakwa ona nyendete ũguo anyendete nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ akĩnjĩra rĩu wene gũkũ nĩ ũkuma. Ũkiuma? Rĩu nĩ niĩ ũcio ndĩna nda na mũthuri wakwa rĩ onake to mũthuri hingo ĩyo no mwana ndarĩ onake tondũ nake arĩ wa mĩaka niĩ ndĩ wa mĩaka 21 nake wa mĩaka 23. Tũgĩgĩcaria karumu wĩ handũ tũgĩgakombora mwana wakwa mbere aciarĩirwo rumu ĩmwe ũguo UK itarĩ na kĩoro itarĩ na bafu koguo nĩ iria sharing ũrathiĩ gwĩthambĩra nja UK no andũ magĩciragia mwĩrore ndĩra mũndũ aciragia UK mũndũ athiaga njĩtie maica harĩa igũrũ no gũkorwo nĩ kũrĩ no niĩ ĩno nĩ story yakwa ũrĩa yanjirie. Rĩu kumania na hau rĩ tũkĩrealize atĩrĩrĩ maica nĩ magarũrũka na no nginya rĩu tũmenye niĩ kĩamba ngĩrusu mwĩhoko ngĩamba ngĩigua tarĩu maica makwa nĩ matuĩka doomed. Rĩu na gwitũ ndiarikaraga rumu rĩu no imagine ndĩ UK na ndĩ rumu ndĩraruta wĩra wa kũhata. Tarĩria mũirĩtu thaa ici ena nda nĩ ararĩkirie cukuru ararigwo nĩ kwĩyũraga kana nĩ kũruta ndũkarute nda na ndũkeyũrage nĩ tondũ rĩrĩ Bible ĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkaga gĩtarĩ na gĩtũmi na ndiũrĩ nguga atĩ na gĩkũyũ yugaga all things work together for those who love God. Nĩma no hingo no wage mwĩhoko na wĩcirie atĩ maica maku nĩ mathira no ndũĩ Ngai areka ũguo nĩguo he kĩndũ gĩtũmaga maũndũ mathiĩ ũguo
tondu gacoka gukiona thutha-ini tondu ni nyonaga why all this happen. Ni aria Ngai ucio riu ni ucio au urona mundu ina pink thutiaga hau nini ndi UK ndakinya wakinya uguo 18 riu ndi bathi-ini afu hau hangi ni muthenya uria ndaimire ngioka arata akwa magioka kunjira mbae ri hau ungiona na hau ni ndakinya riu ni birthday yakwa ya 19 mwiritu ucio niwe wa mbere etagwo Wangari ni murata akwa muno ari UK ene riu ena twana tutatu ahikite UK riu hau ni ari birthday yakwa ya 19 ucio niwe murata wakwa wa mbere UK ona noe wari warugamirio hiki riu ha turari horo 1993 wa ni uyu korwa ibuna thime we muno atiriri riu ri ni mwathie ni weka ni ha maundu maku mambirie gukunuka riu kuma hau ri riu no ngianjia kosi ndiakenjirie kosi iri ya nursing ngiona wira ngianjikwo wira wangiciuga kwirutira kuruta wira utuku na muthenya mwana wakwa areragwo ni arata akwa na nie ari mwana wa itura ari mwana irutura Ngai akindumira muhindi weho umite Pakistan family makijoya ta family ya asin being my mentor kogwo ngohe kindu ngwamba kwira mwiroreri kairitu kanini uguo kunjuragia ri saria mundu rire waga mwihoko ri saria mundu ugitwika ta mentor yaku ugukuhe umiriru uguguteithiriria tondu family iyo ni atwire na njira teyo makianjia gututeithia na mwana guturorera mwana mundu aceragia ku abitie ha kusaria mundu tocio mentor kuri uraruta wira ri andu ara muronana nao ri kanitha uri othiaga ri you know neighbor yaku ri rora mundu na mentor to mundu wothe ti mundu wothe qualifyaga to speak in your life ni nginya urore mundu uyu ri mienendo yake hana atia ni mundu ndingiririria hihi kugia maica ta macio ni family no na buku-ini yakwa ni njarĩtie horo wao ri mari muslim na ni ndi christian na hau niguo njugaga atiri gutikumakania dini yaku tondu ithuothe tuhoyaga Ngai umwe niguo undu uria kumakania ni urore mundu ucio kana ena umundu ngiona mena umundu mwega mutumia ucio akinjoya ta mami witu akenjia nginya kunyonio mundu arugagira muthuri ni ndio you know mundu arugagira muthuri o mundu ekaga o mwana aroragwo o akihana ta mami witu na makenjia kundorera mwana nigetha ngahota kuruta wira wangicinda ruta wira miaka eno ikithira ndai na nyumba yakwa UK yakwa iretwo yakwa wa uguthoma no thie wandikwo wira yes o githomaga ri ni ndaruta wira pate ndambira gwika course itagwo auxiliary nursing which is nursing assistant riu warikia yo ri ni ukuhota kwanja kuruta wira ucio thibitari wala urathie cukuru bado nona na musara riu ni watwika ti uria wa kuhata ni ka musara keri uhowe na muthuri wakwa nake akiriona wira riu ithueri tugikiruta wira na hinya tukiruta hira tukiima njira mundu atiriri rimwe ri ni gakinya handu kaboke ima ongorwo uriaga nyama muthenya ri ni hakinya handu ka kuria nyama muthenya ukaria mboga na thukuma na nigutwika very healthy nigetha ucokaniririe mbeca ni undu wa rucio niguo tweki riu ha no atiga gutwika wa black and white riu ni wambia kana riu haha ni ndanjia riu haha ri haha riu ti mwaka ungi ndahingura time riu ni ni hau uguo muthe ni gukuonia Ngai ni aruta mundu na agaguthambia na agagugiria maithori na ukariganirwo nginya ni mathina wanaria tondu ndanakoma nginya thi ni tondu riri no thire ta riu ndathi US ingo ya mbere ri tutire na nyumba ugakombora nyumba nduri na giti nduri na gitanda nduri naki ku US no mukomaga thi haiya ndakomire thi mweri mugima tondu riri ni wathie nduri na mbeca ugigacokaniriria maica na no ukorwo nginya wina mbeca no ndui hari okwanje nyumba no gukombora ku ni uretio deposit na nduretio na Kenya shilling tareke nguri atiriri tondu ni kuri andu makuaga andu na njira njuru muno ugagikora ati mundu ni athire America nowe worotagwo mucii eke maundu mothe na andu makonanagiriria hihi tuge ni kwa mamu wanyu ona uria ni agire gukorwo kiruta wira ni kiekaga na ni we UK kai mbeca ciake iri ciake wangici kindu kiu ri ni wekaga ni kuria kiu giatumite nginya nyitwo ni depression hakijete handu ndatwaraga ngari uguo ngiaga kuona ngirugamia ngari bara ngirira ta mathaa meri ni kuyuria atiriri Ngai ni mwenyewe haha ndirehota ndirageria gucokaniriria mbeca ndihe mortgage ndiirio ndere mwana no nakuo kuria muciiri mareci ri kumaima mundu wothe ri ni warorete iguru warikia kuriha biru ciaku wa matumira kiria wina kio wo gatigwo utari no mareciria bado ni kumaima aciari ngiguo ni mariganagirwo ati mwana athi UK kana athi US kana kuria kungi athire wa mbere athi kwiyaka
angihota te kwamba kwiyaka na mwake ni urani ndikumuhe time ciambe ithuĩ tugaga nĩ mbeca mwagaga gũtũhe ati cihatagwo thi andu meciragia mũtitũheaga mbeca rĩu nĩ mwetĩire mwathiĩ UK rĩu maica matikoragwo mahana ũrĩa matikoragwo mahana ũrĩa mumona TV ni tũngigakinya hau rĩu ndĩna maica njikaraga mega na nĩ hotaga gũteithia ciari akwa rĩrĩa kĩrĩa maranidi no he hingo itangĩahotire niĩ nginya gwĩteithia niĩ mwenyewe ndawicaga he hingo no ngĩawicaga ũtũmĩrwo mbeca kuma na gũkũ he hingo ndawicaga mũndũ wĩ mũciĩ nĩ wanjĩra reke ngũtũmĩre 10,000 mwana witũ no nao mara expect ũtũme icio 10,000 kana kwanza uretio indo cia goro ti kindu you know marenda cia magana nginya milioni wake nyumba wiki atia na we mwenyewe nginya mbeca cia irio ringi nduri haya nitwa riu tuthi thiini wa timeless tuingire riu thiini wa timeless tutanakinya thiini wa ibuku rire tondu ni ugicereirwo kidogo no ni tugukihoka ni uguka ringi ni hari wambirie nginya riu timeless yaciarirwo ha timeless ri ndokite Marindi na timeless ni ndu timeless medical spa ni clinic hingurite mwiroreri ithondekaga ngothi ikoragwo iri Lavington ndokite Marindi holiday skin yakwa ikianjia ku break break ndageria kundu ndingithondekwo ri ndionaga hingo yo ri ndacoka Canada ri tondu riu ni ndathamire riu thiurukite thi by the way ngai anyendete na niguo njiraga andu ndukanehuthie ni thiaga riu nginya na first class riria ngwenda na ndari mundu wathia maguru 10 miles cukuru koguo ngai ni arathimaga andu ndukanate mwihoko kiu nikio kindu na nikio buku yakweretwo ati the life of faith hope and love tondu ngikwa wina faith na wina hope rucio rwaku ni rwega so riu ndacoka hari ngiuga atiriri ngira muthuri wakwa atiriri you know what nigucoka cukuru ngoda utawira na njira gucoka cukuru miaka eno mundu ina ciana igire uracoka cukuru gwika ate ngimwira ni ndona gap Kenya ni mara need andu aguthondeka skin specialist ni gucoka cukuru akiheira thimo ciake gicoka cukuru githoma ndarikia ngiruta wira kana ngicoka ngiuga atiriri gucokaniriria mbeca ciakwa thingahingure clinic Kenya ndeithia andu aitu uguo niguo idea yokire ngiuka ngika research yakwa ngiona ni kuranindikana medical spa ngiuka ngihingura tondu riri kuria uciarirwo na kuria umite ri ni wendaga ni tuthie andu acio maigue utongo ucio makenerere ucokie guoko tondu andu aingi ni manjuragia atiriri Peris waga guikara Canada niki wagaga waregire you know guku nikuo njiarirwo guku nikuo gwitu nikuo ndirenda ciana ciaku cikaraga Canada ona nikio thiaga every 2 months na riu ndirokire thiku ithatu thiru mwana waku mbere na miaka igana ena miaka 21 orocio niguo ungenagia no ndithe ngikuria guo ena miaka 21 riu ri wari na mathina mariku ukihingura timeless spa guku maingi fiu wa mbere andu kwaga ku understand treatment icio wa keri ni ndahenirio muno na ngite mbeca nyingi muno ni undu ndioyo uria maundu Kenya mathiaga ni maundu ta mariku wagereire tariu contractors aria mathondekaga ni ndateire mbeca nyingi muno ni undu wa gwikirwo ndu shudi mundu akoya mbeca agacoka geka kiundu afu ukayona umomorire indo ciothe again hingo nao ndari hakuhi gute hope turathi na mbere na kwaranĩria na Peris Mbuthia na hi Peris Mbuthia niwe mwene ibuku rire ni gukorwo ngikuonia na ritagwo The Audacious Dreamer, The Story of Faith, Hope and Love. Reketuwe thimu imwe. Hello kona te wagihi ni kwega muno Ebeneza kuhana atia ngure ni ndonaga nawe bumper to bumper thank you muno bumper to bumper no menyekana na TV ni raikia miruri muno thank you muno mwana witu ngeithiri mutara mucho aretwo zaki kana etwo etawa Peris Mbuthia Peris Mbuthia ora wa Peris Mbuthia ni mwega muno mwiroreri ni mwiroreri etwo John Ebeneza etagwo John Ebeneza hi Ebeneza ora waku ni mwega muno ni njurie tiriri na wape wa giciri ni mwageithio ni mutumia wa gacura handu agwitwo mwereri etagwo nyina animu ni twageithika muno na ruta wira wa saruni riu ni njurie tiriri tondu murimu ni mingi muno igagera ngothi-ini murimu uyu wa ngothi unginyita mundu ri ni ugwatanagio kana guthiaga ate na ndariri nigetha umenye ati murimu wa ngothi ni urakunyita ri ndariri ni iriku niguo thank you muno Ebeneza Ketue thimu ingi imwe hello wangati yo wewe ate wa baitu ni wega muno wero kuhana atia Koti na kibanda ndu mutia urenda wa ngoro ndo ndive ya ngoro mundu taki ko ruri taki hau
Ngetheria my sister cio. Ha nĩ ageithĩka Peris. Peris ona ndaigua anga ena bwana wa mĩaka 21 ndambaka mũno tondũ ndangwonere tarĩ wa 20 onake. Nĩguo nani andicaga haha. Nĩ Ngai kũmũrathima Ngai amũrathimĩte mũno mũno reke ngwĩre. Nĩguo. Reke ndĩmũrie gũkũ mwena wa Njĩrĩ-rĩ. Thibitarĩ ĩyo yake ĩkoragwo tondũ kũrĩ andũ ngothi ciao ikoragwo agakorwo na mathundo maingĩ mũno thiũ. Nĩguo. Tondũ wa mbere mũndũ no nginya akĩende akĩone mũndũ ta ũcio no nĩ akĩhota gwĩthondeka ngothi. Nĩguo. Ngeithĩria mũndũ wĩtwa mzee Mtranjio kũrũgũrwo thiĩ wĩtwa Rastas Karanja Mũriũki na mũgĩtithia mwaki. Kabisa. Reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere tondũ mathaa nĩ matũtengeretie mũno. Andũ makuona haha meciragia mathĩna ma ngothi. No nĩ ngũmacokeria. Ngoragwo ndĩ Lavington Mall, James Gishuru, 6th floor twĩtagwo Timeless Medical Spa, na no ũnyone Facebook na website, na no ũnjarĩrie nĩgetha rĩrĩ thĩna ũcio wothe araiga rĩ nĩ tũthondeka mathĩna mau mothe. Wĩna iroto irĩkũ cia Timeless? Nĩ ũkũmĩtwara kũndũ kũngĩ? Twĩna iroto rĩrĩ in 2 years time I'm thinking kũhingũra ĩngĩ. No menya ukambĩrĩria kũhingũra kũ ĩngĩ? Rĩu nĩguo gũkũ Nairobi. O Nairobi. Na arabu no nĩ tũracaria partners. Na tondũ andũ nĩ mokaga nginya Naikuru rĩ. Tũkoragwo na andũ a kuma Mombasa na kũndũ guothe Nyeri na Nyuki Meru. Rĩu ũrĩa tũreciria rĩ nĩ kwanja gũcaria maybe partners. Rĩu tũngĩ partner nao tũ franchise nĩgetha tũhingũre kũndũ kũu gathi train na all that. Nĩguo. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Peris? Kĩroto gĩakwa rĩ kĩa mbere rĩ nĩ kũrathima tondũ I believe everybody arehetwo thĩinĩ wa thĩ ĩno ena purpose yakwa nĩ gũcafa andũ na rĩu rĩ he njĩra nyingĩ ndĩmacabaga nayo. Wa mbere nĩ moka clinic yakwa ona ibuku rĩrĩ nĩgetha rĩciarwo rĩ nĩ tondũ andũ moka rĩ ndĩmaragĩria makiuma makanjĩra atĩrĩrĩ Peris tũgũthondeka wathondeka no nginya ngoro yakwa rĩ yauma njega. Na nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ andũ aya rĩ hingo ciothe mona ta ndanjirie haha makanjika kĩndũ twĩtagwo pedestal makanyambatia ngĩona reke nyandĩke ibuku-ĩ nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ ti therũ ndanjirie thĩ ndingĩgakinya haha no nawe no wanjie thĩ ũkinye harĩa ndĩ. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kũmenya purpose yaku nĩ ĩrĩkũ no wĩra ũrĩa ũraruta ũrute na ngoro theru na wende andũ. Rĩu niĩ purpose yakwa nĩyo nĩ gũcenjia mũndũ ũmwe one by one. Ũngĩkorwo hingo ciothe wangeci tuonana nawe nĩ ngũgũtiga ũgĩkena rĩ na ngatiga wĩ mũkenu gũkĩra ũrĩa ngũkorire rĩ ĩyo nĩyo purpose yakwa. Tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ andũ aingĩ twĩciragia atĩrĩrĩ gũcabu Ngai rĩ no rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ wĩ harĩa mbere ũgĩthomithia Bible. Aca ithuothe tũtiĩtĩtwo tũkorwo tũrĩ ahunjia no ũcabu Ngai o harĩa ũrĩ wĩra-inĩ waku ũndũ ũrĩa wothe ũreka. Rĩu niĩ wĩra wakwa na purpose yakwa nĩ kũhe andũ mwĩhoko through wĩra-inĩ wakwa ona kwaria nĩ njaragia ta rĩu nĩ ndĩrathiĩ UK November kwarĩria andũ the 90s in UK na nĩ njaragia group cia atumia nĩ njaragĩria nginya athuri you be surprised ciana kũhe ciana mwĩhoko macukuru-inĩ na kĩndũ gĩakwa tu no kĩu kĩmwe tu kwĩra mũndũ if you have faith and you have hope gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtuĩka wa ngeci mũndũ kwĩriragĩria na nĩendaga kũhana tawe gũtirĩ no weterere Ngai na wĩhoke Ngai kahinda gaku no karĩkinyanĩra ndũkarore harĩa ũrĩ ũmũthĩ oya ikinya o mũthenya kamwe na ũrute wĩra na hinya nĩ tondũ rĩrĩ Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku. Mĩaka 5 yũkĩte ũgũkorwo ũkĩenda kũhingia maũndũ marĩkũ? Na ngorwo Timeless ithiĩte nona andũ aingĩ nĩ maranjũria nĩ rĩ ngahingũra no nyende gũkorwo ta rĩu kĩndũ kĩa mbere product nĩcio twakwamba kũmove ta rĩu Nyeri tũgacaria mũndũ ũngĩhota gũkua product icio nĩgetha ona andũ moka twamathondeka rĩ to nginya mokage o gũkũ nĩgetha magĩre ndawa cia kũmathondeka tũkorwo tũkĩmenya nĩ haha hangĩ mangĩcioya Nyeri tũngĩthiĩ kũnyahururu tũngĩkorwo ha ũndũ ta ũcio. Wa kerĩ kwandĩka rĩngĩ ibuku rĩngĩ kũringana na ũrĩa andũ makwamũkĩra rĩrĩ. Wa gatatũ kwarĩria andũ ona rĩmwe seriously ona rĩmwe to kũrĩhwo ona rĩmwe kwaria for free kũhe andũ mwĩhoko. Nĩguo. Na ibuku rĩrĩ ũrarĩ launchire Canada. Rĩonekaga kũ? At the moment rĩ amazon.com na nĩ tũkarĩ launch next month on the 16th ũrĩa ũgakorwo arĩ available at Dusit Hotel in Riverside na nĩ rĩgũcoka rĩkorwo rĩkĩonekana Bookshop Kenya na ona Timeless Medical Spa Lavington. Nĩguo. Atĩ wauga thaa ici rĩronekana ha? Thaa ici amazon.com no in 2 weeks time rĩgũkorwo physically no rĩgũre Nairobi na Canada nĩkuo tũra launchire rĩu cirĩ chapter rĩma bookshop-inĩ Canada no Kenya mĩingĩrĩtie bookshop-inĩ no nĩ kũingĩra in the next 1 week.
mundu ni ekurikora mundu ni ekurikora na no agioke timeless no aligire kou na no ugure online ni tukudeliver ungithi website ni yakwa perismbuthia.com no wode ifuku na ni tugukudelivera kiugo kia mwisho hari mundu uritwo ni mwihoko kamera namba 1 mwiroreri wadora haha hihi urona ndi mundu wina thayo mundu hana ta ekiritwo thayo ni Ngai no ndingikwira kuria nyumite ndoro-ini Ngai akaruta ndoro-ini koguo kindu ngukwira atiriri ungikotha tha ici ni urona ta maisha maku mahana ta mathogothanio na nduramenya hari okwanjiriria hari okurikira ndugate mwihoko waku ni tondu kiria kinene ni gukorwo na mwihoko rucio rwaku ni rwakorwo ri rwega tondu Ngai atwirite atiriri o ithuothe twarehirwo thiini wa thino o mundu ena gitumi gia gukorwo ari thiini wa thi ndukehuthie wira uria uraruta muthi no gukorwo niguo Ngai agukurathimira njiraga mundu hari uri muthi ri tiho gakorwo rucio tondu Ngai ahuthagira kindu kiu gugutwara ikinya riria ringi koguo ndugate mwihoko na ungikorwo ni urenda mundu ungikwariria ndi haha ndi sister yaku urira thimu nyona ni ngukuhe mwihoko uria ndingihota niguo thank you muno Peris na ni joy ni ugukiumia giki ni uguka gututhondeka ngothi tondu uragicokire niguo ni ngatho muno Ngai ekurathime ni undu wa kuhe andu mwihoko na Ngai arorathima wira wa moko maku amen niguo ni ngatho tukwaraniria na mwiroreri wa Kameme werwo ni Peris ndugate mwihoko na ndugecirie andu wona meruhite kana andu magitwarithia makari manene maciarirwo ngari-ini ni kugiginyana makagerera kundu nginya magakoma thi andu na wale makoragwo nja wa bururi mutigecirie ati mathiaga kuu makamutunya mbeca ni matiire matiendaga kumuhe menya kuri andu mararagira me UK kana me London kana me kuria kungi makigiginyana makiuria na ari korwo nawe no umatumire ngiri iyo nigetha mone gia kuria neke tuiguanage na tukakuana na njira iria yagirire andu aria megicagitiga ikuruthagiriria mundu ni athire murimu ati nowe wagire gukorwo agiakira mami wanyu kana agika maundu maria mangi mothe ithuothe twitigire Ngai na twitagie irathimo tondu ni citu turi hamwe ithuothe haleluya